nĩ ceceni ya Inooro TV. Mamwe mamaria tukuharireirie Inooro Mĩaraho ateti a Azimio a Nairobi gukomithia giko kia arutwo anyu kihombo-ini guikirio ndogo ya guita maithori. Borithi ni manyitete ekwirwo atatu itura-ini ria Ndiriti Kieni magiciririo kuongerereria mai. Thirikari ya Nyandarua ni yanjirie tabarĩra ya kuhe arĩmi ng'ombe cia iria. Na EACC ni ihotanĩte cira uria ekwirwo eri makungiria wara na kuheo mbeca cia gwika uthuthuria wa dawa ya HIV/AIDS. Ukiri mwega o haria hothe uratwamukira tugacemania o ringi thiini wa mitambo ino ya Inooro TV yakani kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira ndaya ma Inooro Mĩaraho na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Commission ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC ni ihotanite cira wa ungumania kuria athuthuria eri a dawa cia kimerera maugumirie milioni 7.5 kuma kuri commission ya kung'ethanĩra na murimu wa HIV/AIDS mwaka-ini wa 2004 eria marihitwo gutabania uthuthuria wigie uhuthiri wa dawa imwe ya HIV/AIDS na uhoro cio turamenyithia na njira direct tobe tuone. Commission ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC ni ihotanite cira uria wahandeirwo Job Keitani na Michael Chesiko makigiritanio na ungumania wa ciringi milioni 7.5 thutha wa gukungia wara commission ya kung'ethanĩra na murimu wa HIV/AIDS NACC. Cira uyo wahandirwo miaka 19 mithiru na riu umwe wa athitangwo Job Keitani ni mutigaire. Keitani na Chesiko aria mari athondeki na athuthuria dawa cia kiemerera mari ene gikundi kia PAID na mahetwo wira ni NACC mwaka-ini wa 2004 guthuthuria uhotekeku wa uhuthiri wa dawa imwe ya kiemerera hari kurigita murimu wa HIV/AIDS na makirihwo milioni 7.5 mari manyitane na University ya Moi uthuthuria-ini uyu. Area ya marerikana kuhingura akaunti ya bengi ya KCB kuria marutire mbeca iria marehitwo iri ciothe na makihuthira na maundu mangi mugaru wa wira uria mareheirwo. EACC na iria hindi yetagwo KACC igithii igoti-ini kienda iria ya macokie kigina kiria mathukiirwo ni kwagarara uiguano wa gwika uthuthuria uria mendekithitie gutavania. Thutha wa miaka 19 ya cira, mucirithania Esther Maina kirekereria itua riake athite Michael Chesiko acokeria NACC ciringi milioni 7.5 hamwe na maciaro ma mbeca icio kwa ihinda ria miaka 19 kuma riria marehirwo mwaka-ini wa 2004. NACC riwe gucokirio ciringi milioni 24 na 600,000. Chesiko athitwo arugamirire thogora wa cira uyu kuona muruna we Job Keitani uria mathitangitwo nake ni mutigaire. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina ni wa riboti ya borithi ni manyitite andu itura-ini ria Ndiriti gicigo-ini kia umbuga gia Kieni thutha wa gwikũirwo makoretwo makiongerera mai iria-ini na kwenderia muingi. DCC wa mwena wa Kieni irathiro Okaka Etieng augite ati maabitha a wathani wa matura marafanĩirie ekwirwo acio thutha wa arugamiriri a kambuni ya iria ya Slopes kuhura riboti magikwira ati iria riao ni riongagirirwo mai matekumenya. Kenneth Maina wa kambuni ya iria ya Slopes augite ati arimi a iria gicigo-ini giki kia ubunge kia Mathira makoretwo magithie hathara thutha wa iria riao kuongererwo ni kana kuregwo ni aguri aingi. Borithi magakiuga ati ni mamurikite mateta maingi kuma kuri endia a iria na makeranira gutafania miongororio makiria. Twalikora tikenda gwikirwo mitungi-ini yao na turamenya ndiko gwikagwo tondu mweri wa keri wa gatatu na uyu wa gatandatu na uyu wa mugwanja nituonete iria nirikoretwo rigithie Meru riakinya ku rikoneka ni yuku. Koguo
twagitonye kuo rĩrĩa tũtonyire nĩtũkũrĩkĩra ũrigitũ nĩtonyire na gĩkĩra mũbira wa kũruta iria nĩgetha ĩkĩre mĩtũngi-inĩ na mĩtũngi ĩyo nĩyo ĩcokaga otayo volume kana mũigana wa iria rĩrĩa rĩarutwo ũgekĩrwo mayo otamacio mũigana. This is gross misconduct. We do not expect milk from farmers that have toiled to be rejected by the receiving cooperative, which is Meru. So when we heard about that, of course we got concerned and we said we must do something so that we can be able to save our farmers from loss of their income. And good enough, by God's grace, we were able, by a first attempt, we were able to get the culprit who is here with us. And we have just come here to see the dairy that is operating here. And actually it is operating illegally. We have not seen any documentation as to its legality. So we are worried even those who consume the milk here, whether it is up to the standard. Utongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ugĩte atĩ mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre rĩu ĩrĩtabanagio thikũ ithatũ harĩ o kiumia. Itua rĩrĩ rĩandĩkĩtwo ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩtũmĩirwo nyũmba cia mohoro na gũcoka gũtĩtĩrithio nĩ Senator wa Nairobi Edwin Sifuna. Akĩrĩ hĩndĩ ya icera cukuru-inĩ wa New Kihumbo-inĩ arĩ hamwe na ambunge Timo Nyonyi na Babu Wino. Senator Sifuna igĩte atĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩrendithĩria kũhona kwa naihenya arutwo arĩa maikĩirio ndogo ya gũita maithori thukuru-inĩ ũcio wa mũthingi. No moritie maabitha a borithi gwĩthema na gũthararia mathomo hĩndĩ ya mĩrũrũngano na kũingĩria arutwo maũndũ-inĩ matamakonie. We don't want to scare our children. Hatutaki kuharibia watu maisha yao, na sisi kwa niaba ya timu ya Azimio nzima na Wakenya wenye wako na nia nzuri kwa Wakenya wenzao, tunasema tuna condemn na tunataka kusema watoto wetu wale mliathirika, sisi tunaombea afueni haraka na msiokope, mkuje mrudi shuleni. Sawa sawa? Kila siku wazazi wetu wanaenda kuosha manguo, wengine wanaenda kuuza mboga, wengine wanaendesha bodaboda, wengine wanaenda mjengo ili wapate pesa walipia watoto karo ya shule. Alafu wewe polisi unatoka penye upo, unakuja unapiga watoto tear gas. Hiyo ni upuzi, si upuzi. Hiyo ni ujinga, si ujinga. Kwa hivyo shetani na nataka niwaambie kwamba nyinyi hamna makosa. Hakuna makosa yote mlifanya kusababisha ati polisi wapige nyinyi tear gas. Na huyo mtu ambaye amepiga nyinyi tear gas juzi hajaanza kupiga watoto tear gas juzi. Mnakumbuka wakati alipiga watoto wa Lang'ata tear gas pia, si ndio? Nataka nikemee vikali kitendo cha polisi kuingiza watoto kwa mambo ambaye hayahusu watoto hata kidogo. Na kuringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekererio nĩ rũhonge kana nĩ mwena ũcio wa Azimio nĩ atĩ kana ngwatanĩro ya Azimio nĩ kuuga atĩ mĩrũrũngano ĩno ĩrĩtabanagio mũthenya wa gatatũ, mũthenya wa kana na mũthenya wa gatano o kiumia. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ingĩ nĩ atĩ thirikari ya Nyandarua nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩguo gũteithia arĩmi gũthondeka baita na ũrĩmi ũcio. Utongoria wa kaunti ya Nyandarua woete ikinya rĩa kũhe arĩmi ng'ombe cia iria matũũra-inĩ matiganĩte iria irĩ na ũhoti wa kũruta iria kwa wĩingĩ ingĩra matuo wega. Kaunti ya Nyandarua nĩ imwe ya icigo iria itũgĩrĩte ũrĩmi-inĩ wa iria, ona gũtuĩka arĩmi aingĩ matikoretwo makĩhota kũgĩa na maumĩrĩra mega kumana na wagi wa mbegũ cia mahiũ ikinyanĩirie ikĩro. Tũrĩmaga ng'ombe itarĩ cia ngirĩndi, ũguo nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, ĩno nĩ kũndeithia gũcenjia breed ciakwa. Ũrĩa tũrarĩithagia ng'ombe hau mbere tũrarutaga wĩra wa bure, na nĩ njĩtĩkĩtie rĩu ũrĩa gavana witũ maragia atĩ nĩ mbia tũrekĩrwo mũhuko, rĩu nĩ twĩkĩrĩtwo. Na nĩguo kũgarũrĩra ũrĩmi ũyũ, thirikari ya kaunti ĩno nĩ yanjĩrĩirie tabarĩra ya kũhe arĩmi ng'ombe cia iria kũndũ gũtiganĩte itemi-inĩ rĩa kũmateithia gũciarithania na mbegũ cia igũrũ cia ng'ombe. Ng'ombe ici nĩ wona majority yacio nĩ Frisian,
ng'ombe ya Fresian neo ikoragwo ina iria rĩingĩ na ici nĩ ithiĩte stages nyingĩ cia hakuhĩ gũkinya pedigree ici thĩinĩ wa stage either ya gatatũ kana tigĩtie stage ĩmwe cikinye pedigree na ciothe nĩ heifers. Tũraheana ng'ombe igana rĩmwe rĩa 20 na ng'ombe ĩmwe ĩkorwo ĩna andũ 5 yaciara gacaũ akaheo cio ngi yaciara ikaheo cio ngi nginya andũ acio 5 makinyanĩrie, so within 3 years gũtirĩ mũndũ ũtegũkorwo ena ng'ombe yake. Makiaria hĩndĩ ya ũheani wa ng'ombe ici wadi-inĩ ya Kinangop ya Rũgongo, gavana akĩaria Badilisha na MCA wa mwena ũcio Ednard King'ori maugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari ya Nyandarua, makiuga wa mbere nĩ gũthomithia arĩmi bata wa njĩra itiganĩte cia kũagĩrithia ũrĩmi ũyũ. Tũkũma support na arimũ aitũ me haha agũthomithania ũhoro wa ng'ombe, tũgũthiĩ na mbere na kũma support ona ng'ombe ici cienda ndume, tukuma support na kumethera AI service njega nĩ atufuatirire ng'ombe ici tutigirire project ĩno nĩ atuĩka ya kũhotana. The ripple effect ya ũndũ ũcio nĩ atĩ nĩ tũkorwo twĩna iria rĩingĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ na nĩ tũrĩkoragwo tũgĩkwo benchmarking na andũ arĩa angĩ, na ũcio nĩguo wendi witũ, tondũ the backbone ya economy itũ nĩ ũrĩmi, na thĩinĩ wa ũrĩmi utari na ng'ombe cia iria thĩinĩ wa Nyandarua ndũrĩ ũndũ ũreka. Ũyũ nĩ ũndũ ũgathĩrĩrio nĩ arĩmi arĩa magunĩkĩte, makiuga rĩu matirĩ na gĩtũmi kĩngĩ gĩa kwaga kwambatĩria gĩkĩro kĩa ũrĩmi ũyũ. Gavana Badilisha augĩte kũrĩ na iganda cia iria irĩ mũbango-inĩ wa gwakwo itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria kuongerera riri magetha ma iria nĩguo arĩmi magunĩke makĩria. Ũrĩmi ũyũ wa ng'ombe cia iria nĩ ũndũ ũmwe ũtũgĩrĩtio gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kinangobu, na thirikari ya Nyandarua ĩranĩire gũkinyũkanĩria na arĩmi gũtigĩrĩra ũrĩmi ũyũ nĩ wagacĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma Kinangobu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ya kuma abitha a wathani wa matũra wadi-inĩ ya Rwathia gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ marutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ andũ arĩa makoretwo makinyamaria ciana na njĩra itiganĩte ta gũcihahama kĩmwĩrĩ, na aciari nĩ morĩtio gũtuĩranagia na ciana ciao nĩguo gũcigitĩra kumana na ciĩko ta ici cia kũnyamario. Victor Kinuthia nĩ mwandĩki mohoro kuma mwena ũcio na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ciĩko cia twana twa tũhĩĩ na tũirĩtu kũnyamario na njĩra itiganĩte ta kũhahamwo kĩmwĩrĩ no cithiĩte na mbere gũtabanio matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ ciĩko ikomithĩtio na njĩra nene nĩ maabitha wathani wa matũra wadi-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Especially nĩ ũrathi na gũkũ gakora twana tũnini nĩ twatuĩka sexually molested kana ũgakorwo nĩ tũraimwo other necessities kana maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa rights cia mwana. Atongoria aya maugĩte arĩa marĩnyitagwo matigũcoka kwĩrica guoko kwa watho, kuona ici nĩ ciĩko cihotomagia ihoto cia ciana, imwe cikĩremwo gũtwarithia mathomo mao na mbere ona thengia wa thirikari gwĩkĩrĩra kĩgĩna kĩnene harĩ kũgacĩrithia mathomo. Ũngĩrora fundamental rights, mwana nĩ mũndũ mũgitĩre mũno na constitution itũ nĩ ĩgitĩire mwana, ũguo no hoe aciari marore ciana citũ, especially atithagia tender age hĩndĩ ya ECD na ciana cianeneha hĩndĩ ĩrĩa ci exposed na maũndũ maingĩ mũno moru thĩinĩ wa mũtũrĩre. Makĩaria hĩndĩ ya kũhingũra natharĩ ya Wanjerere, atongoria aya morĩtie aciari gũtigagĩrĩra nĩ matwara ciana ciao natharĩ kuma cirĩ nini. Ona ciana iria irĩ mĩciĩ cirehwo nĩgetha tũhote gũcithomithia, tondũ gĩkĩ gĩthomo kĩa natharĩ nĩ kĩo mũthingi, na tarĩu kũrokire kinya CBC nĩ tũrona atĩ ona ithuĩ no tũhetwo kaũndũ kahinda kau gakũmathomithia na kuona atĩ nĩ marahota kwĩĩkĩra maũndũ na gĩthomo kĩu gĩa CBC. Natharĩ ĩno yakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti kũhĩtũkĩra MCA wa wadi ya Rwathia Kamau Kagori. Kĩrathi gĩkĩ kĩrarĩ kĩũru no nĩ kĩragĩrire kũringana na mbeca iria tũraheirwo nĩ gavana witũ. Njuge gĩkĩ no kĩambĩrĩria, thaa ici nĩ hĩndĩ tũroya mkondo mwerũ wa kũnova irathi citũ ciothe cia wodi
ya rwathia ciana cia nathari ciuke tuthieti hanini muno twandike arimũ nathari nigetha aciari matie kurihagio mbia nyingi riria mwana akuingira nathari na koguo turenda kumotivate ciana nigetha moka haha maigua kaheo makanyua curu mathomera kirathi githaka uguo makaigua motivated uhoro-ini wa githomo na nikio ona nginya muthingi witu wa kana policy ito ya githomo ni turathie tugisupportaga ciana nginya iria ci class 8 aria marathie secondary. Ngiribotera Inooro TV kuma Rwathia Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Nega muno Victor Kinothia ni ndwa riboti iyo yaku gukinyanirio kwa mogaruruku maria mendekitheirio kana mendekitheirio kigomano-ini gia kwaririria urimi na wendia wa macani kigomano kiria giatabanirio kiumia kirathirire niguo undu uria wa mumwe ukwarahura murimi wa macani na kumuruta kombo-ini wa marihi ma igoto. Atongoria na arimi kaunti ya Kirinyaga maugite ati kwina mweke wa kugacirithia urimi wa macani mekiwa ati mena mwihoko wa guteithika kumana na mawatho maria maratanyo. Mwarikiti wa mohoro kuma mwena ucio wa Kirinyaga ni Boni Wathuku. Kurumirira kigomano gia thiku igire kiria giatabanirio kaunti-ini ya Kericho kiumia kihituku, atongoria na arimi a macani kaunti-ini ya Kirinyaga maugite ati mena mwihoko wa ruhonge ruru kwarahuka. Ithuĩ tutayari maundu macio koguo murimi wa cai o uria tugite tukithie umenye wina gitumi gia gukena na kwina mbere ni kwega maundu ni mekwagira ona bonus ikineano ni mukwona maundu no mekwa makithie makiagiraga. Muikariri giti wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate Kamau Murango na mubunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki wa Gitari maugite ati wona mogaruruku makinyanira murimi wa macani ya gukorwo kuma ukombo-ini uria akoretwo kwa ihinda. Within 40 to 45 days ni megukora makirete mawatho thiini wa bunge maria tutajumbe turugire vamwe na Senate ni tukorwo tukivitukia mawatho macio niketha raini iria cia ketrako ikoragwo kuo ati hydroelectric power euma kuria Nyamindi ni ikubata guserve kinyithi cia Kirinyaga Central etwaro kundu ta Kangaita etwaro Kimunye etwaro Mununga na ingi ta Ndima na ciothe cia gukirinyaga. Thitima iria iumaga thiini wa rũĩ ciarutwo nĩ Kaitindie ikambe ikomithia majani ma Kaitindie wakorwo kuona factory ingi bakuvi makamenderia thitima na mbei yo nigetha gwithie mbei ya thitima iria atigana ni irendagirio Kenya Power no gutigakorwo thitima irendagirio Kenya Power igacoka ikenderio Kaitindie iria ona mbei iria mangigurire korwo matirutite thitima na thitima ici ira generatwo na mbeca cia arimi ikagoteithia arimi. Murango ugite ati ni mendekithitie murimi wa macani kunyihiria murigo uria akoretwo atitikite wa kurugamira ruhonge rwa kuramata majani rwa KTDA. Guikara kwa mbia cia murimi bando ici cokaniririo bamwe itekuthi kwa murimi directly bau ni bombe cia murimi irorera na kuoguo ndiruga kuona maundu maingi tutangeria batukarikia no anja ni ati mbia cia murimi macani mendio ciagiro ni guka bandu igocokikijira murimi itekubitukira kuri andu ayange. Secondly, procurement ireka thini wa Kaitindie ne raika gonginya factories no nginyero magirire watho wikitako public procurement and disposal act. Arimi maugite ati riu ni marihota gukenerera thithino yao thutha wa kwendia magetha mao ma macani. Nituturite twina kombo mwingi muno wa majani tugatura turutaga wira kwina mbebo tugatura tuhinyikiririte tukariaga tucereirwo tutari na hinya nginya mere itu nyondo wa kwaga mbia nigetha mundu akigeria kwiruta ndioneka ni gukiona kanyamu no riu thirikari angikorwo guo niguo ereciria angikorwo niguo maramaanisha ri turona kigobano kiu marari na kiote gukingereta matunda tondu ni rita rĩa mbere kuigwa thirikari imurikite ndeto cia murimi muno. Maugite ati mogaruruku maya makinyanirio murimi wa macani ni agukorwo na mbeca na heo gitio kiria kimwagiriire mbeca ciuka ibinda riria riagiriire na murimi nake oko ni tabatarista ugo kuratuika thirikari ni gutube iyo ni njira njega na njoke njuge siasa no ithengio thini wa urimi-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kagumo gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati njitagwo Boni Wathuku. Nega muno Boni Wathuku ni undu wa riboti yaku na niguo twenda tuikirie tugicokerete na maingi muno tukuharirie ndugathi kuraya ni turacoka thutha wa kahinda gatari kuraya.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Inooro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ikaragai mukenete mwithiini wa mwathani hingo ciothe. Ambia kuoya wathani uyu Ngai arekereri iguru ritu. Uga ni hinda ria kwaria gutuwanga. Na hinda ria guthokagia wira muru. Angikorwo Jesu ni ariukire akiuma kuri aria aku, mundu wothe witikitie no ariukio ni hinya ucio. Kiumia giukite tariki 16 wa mugwanja mwaka uyu, nyitanira na kibindi kia rurumuka twambararia ritwa ria Ngai. Ngai arahura roho haku ni tondu he kindu Jehova Ngai angienda winyitire nginya muthenya wa umuthi. No ko turite uthikiririe thiko nyingi, no muthenya wa umuthi hari kindu Ngai angienda winyitire. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini, nyitanira na Reverend Esther Kabiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atutaurire maandiko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atuhe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukai tukuone tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Airwave Properties Limited nituragwitira broti cia 50 by 100 Mai Mahiu ndagika 5 kuma Mai Mahiu town ugereire barabara ya Mai Mahiu Narok Road. Kwina maendeleo ma mwanya o kuma dry port, SGR, pipeline na magi. Yokia mweke uyu wa mwanya na thogora wa 350 ukireha farifari kana 400 ukireha o kahora. Uka wabici-ini citu Mai Mahiu town, Esidai building first floor kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen-ini yaku. Airwave Properties Limited. Mugoda ni title. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. We mwega. Ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi. Ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire. Na nikyo ndi haha niye mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'undu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 450. Ukariha deposit ya 100 na cio ingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road, Ridgeways, nyumba itagwo Landfill Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikara na ithuĩ urerera mohoro maitu ma Inooro Mĩaraho. Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ariceriria kiwira kaunti-ini ya Narok kuria gukoretwo na thogothogo cia uhaguku wa ugitiri muhaka-ini wa Enoretet na Nkararo na ni mwena wa ithũĩro wa Transmara. Andu 47 ni manyitĩtwo makigwetanio na ucogeri wa ngũĩ kana gukorwo makinyita ndũgamano icio mbaru na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo Minister Kindiki ni ahingũrĩte session ya maabitha a ugitiri a rũhonge rwa GSU muhaka-ini ucio nĩguo kũhũrana na ndũgamano icio.
ruhonge ruria ruramataga utonga uria utari na ene ufa nirugite ati nirugukinyukia ikinya andikani na makambuni aria maregete gukinyeria kana kurukinyeria utonga uria utari na arumbuya. Muikariri giti wa bodino ya ufa Kigo wa Njenga nigwite ati kuri na utonga wa makiria ma bilioni 242 uria utari na ene inde makinyiretwo tu ni utonga wa bilioni 50 ta uria maranyagia kuria aria magirirwo kugunika naruo. Mwangi wa Maina ni mwandiki wa mohoro na ni uratumenyithia icio makiria. Lakini unapata jamii pengine familia yako bado hawajui, hawajafahamu kwa tauni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kuo rũhonge rũrĩa rũramataga ũtonga ũrĩa ũtarĩ na ene UFAA rũharĩirie kĩgomano kĩa thikũ ithatũ nyitanĩri-inĩ na ceceni ya huduma ya Thika kũrĩa arĩa marekwa gũkorwo na ũtonga ũtamakinyĩrĩte mekinyĩtie kwambĩrĩria mũtaratara wa kwamũkĩra ũtonga ũcio. Ndakĩrorwo rĩtwa rĩakwa ndagĩcoka ndakĩrwo ngĩthiĩ he kambuni iria twakĩgatĩte ndagĩthiĩ ndona hena mbeca ciatigarĩte kambuni icio itarĩ ndarĩhwo na nicio rĩu ndĩragĩcugurika ũhoro ũcio na nĩ ũhoro mwega mũno tondũ rĩu nĩwona mbeca icio nditũranjuga nĩ ndĩ mbeca ingĩ cikoragwo na kũũja. Amwe arĩa mekinyĩtie gũkũ na gũkũrana ũtonga ũrĩa ũkoretwo ũkomete mabengi-inĩ ũtekũmenyeka wagĩrĩirwo nĩ kũguna ũũ rĩu mamenyithĩtio nĩ mekwamũkĩra thĩinĩ wa thikũ ithatũ thutha wa kũneana maratathi marĩa mothe marendekana. Nĩ ndathiũrũrũka stages ciganona na nĩ ndakora kwĩna shares ciakwa ikoretwo ciũrĩire imwe cirambaki a 2004 na mũthenya ũmũthĩ nĩ ndahota gũciona. Ngũkĩte gũkũ kwa ufa nĩ ũndũ wa gũclaim indo ciĩ gwĩ Safaricom. Mbeca cia my wife ciorire na sim card na nĩ ndateithĩka. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya UFAA Kigo Njenga oigĩte bodi yake nĩ ĩhithũkĩtie ũtonga wa bilioni 50 iria iranyagio kũrĩ ene ĩndĩ kũrĩ na makĩria ya bilioni 190 iria rũhonge rwa UFAA rũtarĩ rũraikia moko kumana na kambuni imwe cia thirikari na cia andũ kĩũmbe kwaga kuoneana ũtonga ũcio kũrĩ UFAA. Kambuni ici na andĩkani rĩu nĩ marutĩirwo mũkana. Honge ici ciothe nĩ tũrorete mĩaka ĩna mĩthiru mbere ya COVID na tukona kwĩna bilioni 241 nĩyo twĩtaga baseline survey iria ciagĩrĩirwo nĩ gũka kũrĩ ithuĩ nĩgetha twethe ene na tũmanengere na twĩna njĩra ya gwetha ene na twĩna njĩra ya gũkũnyita. Kigo oigĩte kambuni ici hetwo nginya mweri wa 10 ikorwo ineanĩte ũtonga wothe ũrĩa ũtarĩ na ene kuona faini cia kũng'athia na ũtonga ũyũ nĩ nyingĩ na ũtonga ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩguna arĩa matigĩirwo. Kambuni kana mũndũ ũregete kũneana ũtonga ũtarĩ na ene arĩhagio gatagatĩ ka 7,000 na 50,000 o mũthenya kana gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100 kĩa ũtonga wothe ũrĩa aregete kũmenyithia UFAA. Nĩ moke marĩhe to mbeca ici kũringana na kĩwatho ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩnengerwo ithuĩ mweri 31 wa 10 koguo ingĩkinyia Novemba ũtarehete we nĩ tũgũkorwo tũgĩgwetha na twagwetha nĩ ũgũkĩoya na sheria. Arĩa mangĩkorwo na ũtonga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmaguna hĩndĩ ndũrĩ ũramakinyĩra morĩtio gwĩkinyia ceceni-inĩ cia huduma iria imakuhĩrĩirie nĩguo kwamũkĩra kĩrĩa gĩkĩao. Tarĩu twĩheana partnership ya andũ metagwo Huduma Kenya na andũ metagwo Ngao nĩcio National Government Administration Officers iria kumaga gwĩ cibũ ũgathiĩ kwĩ DO, DV, PC acio othe nĩo tũraria nao gũkũ na nĩ tũrĩgithie kuona ũrĩa tũraria na kũmenyithia andũ aingĩ noguo andũ aingĩ mareyumĩria gũka gũkĩrĩ mbia ici. Tondũ rĩu ũhoro ũcio ũrehetwo andawanu umbrella kambuni ciothe ciũkĩte andawanu umbrella rĩu ti ũrĩa ũngĩtinda ũgĩthiĩ na kũrĩa Nairobi gũtinda ũgathimba gũkũ ũgathiĩ gũkũ rĩu ci handũ hamwe. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩwega mũno mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Maina mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa manyũmba na ũkũria mataũni-inĩ Charles Hinga augĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩire gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa kanyũmba cia thogora wa thĩ akiuga mũbango ũyũ nĩ ũgũteithia kũng'ethanĩra na ũnyihu wa cikaro kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũthũkũmaga mbeca cia thĩ. Kĩgomano-inĩ gĩa kũruta mawoni makoniĩ tabarĩra ĩno mwena wa Naivasha gatagatĩ ka minister ĩno na athomi a honge ngũrani iria iranyitanagĩra kana iranyitanĩra na ministry ĩno Hinga augĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũthomeire kothi irahutania na waki wa nyũmba.
We have made very good progress, I must say. The last couple of months, since about September, we have got about 36,000 units that are under construction as we speak. And those ones are ones that we have started. We had another 9,000 that were projects that we carried over from the Jubilee government into this government, and of course we didn't stop them, and they are under construction. Some of them are getting completed, and then this week we have about 29 projects that we are awarding. First 29 projects which are what we are calling constituency-based housing. So these are about 200 units per constituency. So that group that is sitting in there, they're not just talking abstract issues. We are looking at, there is a site at Karachonyo, okay? This site is going to need so many masons, is going to need so many plumbers, is going to need so many people. That is what is going out there. In terms of the technical and vocational training institutions, yes, they are giving us graduates who have done diplomas and artisanal courses, even from NITA. But when you look at them on the ground, when they are working on the ground, you find that there is a lot of skill gaps in terms of practical experience. And so we are working closely with the NCA and National Industrial Training Authority so that, as the Principal Secretary said, we are going to have the construction sites as being a place where they can do the dual practical training. Atongoria a ndini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga magĩe na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri nĩguo mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo ĩkinye mũthia kuona atĩ bũrũri ũracoka na thutha rĩrĩa kwaga thayũ na ũiguano. Oho nĩ mamenereirie ciĩko cia ũragani na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ mekuga atĩ ciĩko icio gũtirĩ kĩhonia cingĩrehe ĩrĩ nĩ gũthũkia irathũkia bũrũri ũrĩa wakĩtwo na mĩaka mĩingĩ. Andamano ũrĩa marathiĩ nimeguthukia bũrũri witũ nĩ twaheana ndũmĩrĩri kũrĩ mũnene wa bũrũri twamwĩra we niwe ithe wa bũrũri na rĩrĩa kwagĩa ngahĩha ageta andũ maunanĩre njũng'wa na marie nginya maiguithanie na ndagĩrĩirwo ku give up kana go quit kana kũrekereria bũrũri ũtuĩke atĩ nĩ wakinyĩrĩra handũ atĩ andũ nĩ makua tondũ nĩ tuona andũ nĩ makinyĩte kĩbao arĩa makuĩte tutikwenda arekererie uitiki wa thakame kana guthukagio kwa indo cia andu a Kenya. We have listened to Kenyans and recognized that our nation is headed in the wrong direction. It is the time for us to take our country back. We must not allow selfish interests of political leaders to destroy our homeland and push us into destitution. Saying, and we have been saying here, let's make the about turn necessary where all of us are seeing we are heading down the cliff. Sako ya United zile togoretie na ukuria bũrũri-inĩ na mũbango wa kwandandũra thũgũrĩ yao na kanena mũbango wa kwandandũra thũgũrĩ yao na gũkuruhania arĩmi a mĩthemba ĩtiganĩte ya irio nĩguo kũmanyitĩrĩra. Urugamiriri wa Sako ino ya United marĩ ũnyitanĩri-inĩ na athondeki na endia a ndawa cia ũrĩmi na maine mũbango wa gũteithĩrĩria arĩmi kuongerera magetha kũhĩtũkĩra ũheani wa mataro ma ũrĩmi mwega kũheana mbegũ ũbacĩrĩri wa irio irĩ mũgũnda-inĩ na kwĩgũithia thogora wa macini cia ũrĩmi nĩguo kũhũra njeki arĩmi. Na muthenya wa muthi ndina gikeno tukulaunchaga product na program njerũ ya Uniters iria turatagetia arĩmi aitũ. Program ya Uniters Agriculture Value Chain program iria ni program ya gũsupportia arĩmi aitũ mwena wa kũrĩma input iria marekĩra mararĩma nacio. Koguo nĩ turama support ũhoro wa sustainability ya ũrĩmi wao na kũmahe storage cia maĩ na kũmenjera boreholes. Programu-inĩ ĩno nĩ tũrateithĩrĩria arĩmi aitũ mwena mũno wa horticulture ũhoro wa ũrĩmi wa indo ici cia mĩeri 3 tukama link na andũ arĩa marĩ maheaga motaro na makamathomithia ũrĩa mekũrĩma nĩguo mamiti quality ĩrĩa ĩrendekana thoko. Ikundi ithano cia atumia na andũ ethĩ kuma wadi-inĩ ya Olkeri gũkũ nĩ Kajiado ya Rũgongo
nimehetwo macini cia guthambia ngari na cia wira wa saruni. Indo ici iheretwo ni mũmbunge mũtumia wa Kajiado Lea Sankare ataririe ati mũbango ũyũ ni wa gũteithia na kũhũra njeki ikundi ici nĩguo kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Arĩa magunĩkĩte marĩ na gĩkeno gũkũ makiuga atĩ nĩ gĩkũmaguna mũno harĩ kwĩrũgamĩrĩra ona kana na hinya kana ona kũnyihia ikundi cia andũ ethĩ kumana na ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia na njohi kana ũnyui wa njohi mũkĩrũku. Leo tumeanzisha huu mradi na tutafanya katika Kajiado County mzima. Tunaenda tukijenga vijana, tukijenga kina mama kupitia vikundi na kuwapa pesa, na pia tukipeana vifaa vya biashara ili wa vijana wetu waweze kujikimu kimaisha. Tufageta twita gurufu yo tuthi tuhingure wira wa salon mwana wa Kiserian. Twifagete ithuĩ na nyũmba tũgũthie rent twambie biashara itu. Na kumarĩra thirikari yanĩrĩire mũbango wa kũrehe nduthi njerũ cia thitima bũrũri-inĩ, atwarithia a nduthi hamwe na anyiti itemi angĩ ũkui-inĩ wa nduthi makoretwo magĩikia mawoni kana magĩikia mawoni ngũrani igũrũ rĩa rĩgiĩ mũbango ũyũ. Kĩũria gĩa kũrĩa nduthi itanyihĩire milioni 2,500 iria hũthagĩra maguta ikũrora gĩkĩyumĩria. Na ta ũrĩa Julius Karĩithi wa mũnene mwandĩki wa mohoro aratarĩria tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi, jeshi ya nduthi hamwe na aturi acio marauga atĩ nĩ kaba thirikari ĩngĩambĩte kwarĩra mĩtaratara ya kũgarũra nduthi iria irĩ kuo bũrũri-inĩ mbere ya ikinyanĩirie itua rĩa kũhingũra mĩbango ya kũrehe cia thitima. Kaingĩ rĩrĩa ũndũ mũgeni wa handũ mĩtũrĩ-inĩ ya andũ mataumenyerete nĩ wambaga gũtũngio ũregani mũnene no kaikĩrio mahiga nyuguto. Ĩndĩ kĩeha nĩ atĩ imera na mahinda itietagĩrĩra, na wona mbathi ũtaaramu wa kĩrĩu ya kũra ĩkũraga na arĩa marĩ thĩiniĩ wa kũmĩkinyĩra akamĩkinyĩra, na arĩa atiga thutha macokaga gũtukĩrĩrwo nĩ mahinda. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Kuma rĩrĩa president wa gatatũ mũtigaire Mwai Kibaki ahingũrire mĩrango ũingĩ wa nduthi bũrũri-inĩ, nduthi ikoretwo ikĩongerereka na gĩkĩro kĩnene na ũingĩ wacio bũrũri-inĩ ũkoretwo ũkĩguna andũ a ikĩro ciothe. Mũbango wa thirikari wa kũrehe nduthi cia thitima bũrũri-inĩ ũnyitĩte ũgeni kĩũria kĩrĩa gĩkoretwo gĩcirirwo nĩ atwarithia a nduthi hamwe na aturi acio. Kĩũria gĩa kũrĩa nduthi itanyihĩire milioni 2.5 iria ihũthagĩra betũrũ ikũrorio wona mĩrango ya nduthi cia thitima yahingũrwo. Tuko na pikipiki zetu sai, hata kama ni aroni mtu ameribariba, wangejua sababu ya kupigana na hiyo hali ya mafuta, tushukishiwe kiwango ya mafuta kiasi kuliko kuleta hizo pikipiki saroni tena tuanze upya kununua. Wa mbere government yarehe nduthi njerũ rĩ iria ngũrũ igũtwarwo kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa kĩa mbere, tondũ cigũthiĩ gũchafua mazingira obviously. Wa kerĩ twĩna technology ya convert nduthi iria iri existing. Niĩ ũrĩa ndingĩcia government yagire kurehe conversion kits kana ĩtũgũithĩrie bei ya kũgũra na import conversion kits to convert nduthi iria irĩ kuo existing, to kũgũra indo icio nĩ thogora ũrĩ igũrũ kũrehe. Lincoln wa Maĩ nĩ bundi na mũtwarithia wa nduthi mwena wa Gĩthũrai na anjĩrĩirie rĩciria rĩa gũtura nduthi cia thitima o gatene. Ĩndĩ rĩrĩa thirikari yanĩrĩire mũbango wa kũrehe nduthi cia thitima nĩ acanjamũkire, mwena ũmwe akuĩte gĩkeno na ũngĩ aihũirwo nĩ kĩeha gĩa kũrĩa makiri na makiri ma nduthi iria ihũthĩraga betũrũ ikũrora. Thirikari yabe focus na nduthi iria ciĩkuo toci convert, ona no yabe hinge nduthi citige ku import iria cia maguta, twabe to convert iria already irĩ kuo, twaigania ku convert arĩa menda gũconvertirwo rĩ rĩu ĩtĩkĩrĩrwo andũ bado to convert bado magĩtĩkagia ku import iria cia thitima ingĩ. Andũ a nduthi nĩ twerirwo koja matũenereirie mũno twoe horo wa fuliza tiga fuliza ĩno ĩngĩ ya Ruto Hustler Fund. Kumbe ũrakomba ũguo ũkongererwo mwena ũngĩ ũgatũra ũrĩhaga mathirĩ niĩ ndĩ mũrakaru niĩ ndikwaria rĩ.
ona gutuika mutaratara wa kugarura nduthi cia beturu na gucito cia thitima ni wambitie kuiyukio ni atwarithia a nduthi ti aingi monanitie wendi wa gucigarura kumana na ngarama ya iguru ya gucitua cia thitima go convert nduthi nigethe hote kutagira boda ri nethie makeria ma kilomita 100 ri itumagira makeria ma 100 go convert na ti andu ingi mangihota ku afford besha icio kogo mutwarithia wa nduthi agioka na nduthi yake haha haku kuona ena nduthi ya beturu ri afati gukua tabia ta cigana uguo nigetha aume na nduthi yake electric no juge agiro kona girigana rimwe tukumu convert ya nduthi yake na ihote kumuhe distance na charge imwe hote kumuhe distance ya kilomita 100 we hamwe na jeshi ya nduthi matura-ini marona ni kaba thirikari ingiambire kwarira mitaratara ya gutura ceceni cia kugarura nduthi ire kuo cia beturu na gucito cia thitima na thogora wa thi niguo kuhe atwarithia a nduthi kanya kahuthu ga kugarurira mundu atagucoka muhuko ringi agicurania kuria akuruta mbeca ingi cia kugura nduthi njeru ya thitima. In fact kuma maguta mabate ni joretio ni andu makeria ma 30 magi convert atia no riu price yo ni mare mone guchangira koguo government ina modo maingi munagire guchangira ta guteithiria andu acio nduthi mahote ku convert nduthi cio makama loans makahota ku convert nduthi cio kwanza maguta mathithi ona nduthi cio cia thitima cioka kila mundu at least ni agukoro sawa andu a thitima na aciage bado makoro sawa ania maisha matukinyetie o maguta ni magita na goro tukenda mundu ungienda gwika atikiria uthamira electric ni possible. Riri bururi wa Kenya urecurania iguru rigie kwagirithia riera na maria maturigiceirie hari bata wa gwicurania hathara iria ngirehwo ni matigari ma nduthi itanyihiire milioni 2 kuri maria maturigiceirie kungituika ni ikuhetwo rimwe ni mahinda. Ng'ano cia nduthi kuma Githurai gia 44 kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Julius Karithi wa Munene. Ta imagine atire wena besha nini ta shiringi 200 shiringi 200 no futera dirodi wera o mundu riu no egire na mucii wake na boma yangu wenyitire nyumba yaku umuthi ambiriria kuigithia muigana o wothe wa besha niguo hingie 10% deposit ya besha iria irabatarania kwinyitira nyumba wiyandikithie na kuhura *832# kana sherere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire shiringi 200 ta besha cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere ndukahetukwo oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku hura *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit oria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiro renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tigukuhĩrĩria bypass Asha ni kuhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera Ardhi Properties Limited twina broti cia 40/60 Ruiru Murera na mugunda uyu ukomeire Greater Eastern Bypass no ake mucie kana nyumba cia ukomborithia tondu bypass ino yekirwo rami broti ici nicio cikahaica bei makiria thogora ni 1.9 million na cio title deed cie tayari no kuona broti kuriha na kuinuka na title thimu ni 074065
650 kana otucerere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kurigania na Ruiru Bus Park. Ardhi Properties Limited, the best investment on earth is ardhi. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Honokia besha heindo irio huthagira o muthenya kuma Kopia mweri uyu. Tigirira wekira order yaku app-ini ya Kopia kana hari agent waku. Ririkana wagura indo gwa Kopia tugukinyagiria nginya kuri uri hatari marihi amu twina ma agent makiria ma 60,000 icagi-ini. Ndugetikire kuriha besha ingi. Thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa Kopia. Tigirira ni waheo thogora mubashirire wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikila, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. No nake mami wanyu ekuharaga mahire na gitumi kiega. Arenda kwihinga ni undu wakwa niki? Ndirauga nie ni hikanitie ndina mutumia mundu ungi ndangihinga nima. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Gatho cia mwanya ni ndu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma maitũ ma Inooro Mĩaraho. Na rĩrĩa tũthiĩ haro-inĩ kũrĩa timu ya Harambee Stars ĩbangĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa F nĩ kĩama kĩa mũbira gĩtaro-inĩ kĩa Africa CAF mbĩtĩka-inĩ cia gwetha tigiti wa gwathaka mbĩtĩka-inĩ cia World Cup. Gĩkundi-inĩ kĩu kĩa F Harambee Stars ĩbangĩrwo gwathaka na Ivory Coast, Gabon, Gambia, Burundi na Seychelles. Ikundi ciothe nĩ kenda na o gĩkundi kĩrĩ na timu ithathatũ na timu iria igakorwo na pointi nyingĩ o gĩkundi kana igatongoria mbĩtĩka cigĩtirihwo cikĩgatĩra tigiti wa 1-1 gũthiĩ mbĩtĩka cia World Cup iria igakorwo mabũrũri ma America, Canada na Mexico. Timu inya iria igakorwo irĩ na pointi nyingĩ irĩkĩtie cirĩ namba 2 igathaka ngucanio cia playoffs na timu cia kuma itaro ingĩ thĩinĩ wa thĩ. Guinea-Bissau, Sierra Leone, Ethiopia and Djibouti. In Group D, from D1 we have Cameroon, Cape Verde, Angola, Libya, Eswatini and Mauritius. And in Group G, timu ya Kenya Morans nĩ irahagũrirwo kuma mbĩtĩka-inĩ cia African Basketball Hawaii takohotwo na pointi 55 kwa 43 nĩ timu ya Morocco ngucanio-inĩ ya quarter final. Ngucanio icio ingĩ irathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Luanda bũrũri-inĩ wa Angola. Morans irahotirwo kwĩta ya mbere na pointi 17 gwa 10, irahotwo ya kerĩ na 17 gwa 12, irahota kwĩta ya gatatũ na pointi 15 gwa 9 na ya kana irahotwo na pointi 12 gwa 6 na irahotwo na mũigana wa pointi 55 gwa 17. Mwaka wa 2019 timu ya Morans yarĩkire namba 2 mbĩtĩka-inĩ icio nĩ rita rĩa mbere no rita rĩrĩ iratebeba.
Giatigaria kiumia kimwe ikereka ria kenda ria mbitika cia World Cup ya atumia kwambĩrĩria mabũrũri-inĩ ma New Zealand na Australia. Nĩ rita rĩa mbere World Cup ya atumia kũharĩrio nĩ mabũrũri merĩ na ĩkambĩrĩria tarĩki 20 mĩciĩ-inĩ ya Auckland na Sydney. New Zealand ĩgathaka na Norway ngucanio ya mbere ya gĩkundi kĩa A, nayo Australia ĩthake na Ireland gĩkundi-inĩ kĩa B. Timu ciothe 32 nĩ ciranyita itemi na ngucanio ciothe 64 nĩ cigũthakwo mĩciĩ-inĩ kenda ĩrĩa nĩ Adelaide, Auckland, Brisbane, Dunedin, Hamilton, Melbourne, Perth, Sydney na Wellington. Timu ya Arsenal iremire draw ya bao kwa mwe na timu ya Nürburg ngucanio-inĩ ya kĩũrata ĩrĩa ĩrathakirwo hwaĩ kĩharo-inĩ kĩa Max Morlock Stadion kũrĩa nĩ bũrũri-inĩ wa Germany. Bukayo Saka nĩ ũrabungĩire Arsenal bao ndagĩka-inĩ ya 7, no nake Kanji Okunuki araigananĩria Nürburg ndagĩka-inĩ ya 32. Arsenal ĩgathaka ngucanio ingĩ 8 cia gwĩthima hinya mũire cemanĩtie na Man City tarĩki 3 mweri ũkĩte ngucanio-inĩ ya Community Shield. Can play different position on that side. Oh, now then, level up proceedings here. I'm not sure if it's not an own goal. Might be, but the pass there. Ons Jabbar wa kuma bũrũri wa Tunisia nĩ aregatirie tigiti wa final mathako ma tennis ya Wimbledon hwaĩ thutha wa kũhota Ariana Sabalenka wa Belarus ngucanio-inĩ ya semi-final mathako-inĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Jabbar arahotire Sabalenka na seti 2-1 cia 6-7, 6-4 na 3-3 na kũigatĩra tigiti wa gũthaka na Marketa Vodrosova wa Czech Republic. Rahotire Elina Svitolina wa Ukraine ngucanio-inĩ ya final. Ngucanio ya final ĩgathakwo mũthĩ wa rũciũ, nacio semi-final cia mwena wa arũme irathakwo kwambĩrĩria mĩaraho ya thaa 9:30 ya Nick Sinner agĩthaka na Novak Djokovic. I'm learning to transform the bad energy into a good one. So the anger that I had from the first set, I try to stay focused. Some things I have no control over. She can ace anytime. She can hit a big serve even if I have a break point, and that's frustrating a bit. But I'm glad that I'm accepting it and digging deep. To just go deep, to go and win this match and hopefully this tournament. Ion Izagirre wa bũrũri-inĩ wa Spain nĩ ũrahotire raundi ya 12 ya mahenya ma maithikiri ma Tour de France mũthĩ wa ira. Izagirre arahotire kana arĩkirie ihenya rĩa kilomita 100 rĩa 69 mathaa 3 ndagĩka 51 na sekendi 42. Matthew Bagadeu wa France nake ararĩ wa kerĩ, nake Matthew Jorgensen wa America ararĩkia arĩ wa gatatũ. Manyama maracokeria ũmũthĩ na thabarĩ ya kilomita 138. Na hau niho tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro Mĩaraho ya ũmũthĩ mũthenya wa gatano. Mohoro mangĩ gũkũ kwa Inooro kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 maitũ metaga matemo na njĩra nguhĩ, coka mũkĩre mangĩ na njĩra ya thaa 1 na thaa 3. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana nĩ kuma mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Tuonane nayo mũthenya wa Jumatatũ ĩno yũkĩte ya kiumia gĩũkĩte hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Gĩa na wikendi njega na nĩ tũkwendete mũno, tindanie na ithuĩ.